Gũkũ nĩ mũciĩ gwa Paul Kamau kũrĩa bamĩrĩ yake na mũingĩ wa itũũra matigĩtwo methikĩire nĩ kĩeha gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa ahete wĩra nowe ũramũgerire ngero na kũmũruta muoyo. Mũthuri mwene gũkũ wa mĩaka 70 aroragirwo na njĩra ya gũtemangwo na banga na gũitwo. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno arĩ mũruti wake wa wĩra wa mũgũnda. Kũringana na mũtumia wa Kamau nĩwe Esther wa wĩra, matirĩ makorwo na ngucanio na mũruti ũyũ wao wa wĩra, na ũguo nake ndarataũkwo nĩ kĩrĩa kĩramũcũngĩrĩirie gũtabania gĩko kĩu. Na arekwo postmortem kũratuĩka amũtemete banga mũhithathatũ, acoka nĩ amũthecete mũno na gũkũ atĩ ũtombo ũgaitĩka na nĩ amũnyongete. Na Ngai no mwĩhokeku tondũ gũkũ nĩ kũrĩ CCTV kamera nĩ cihotete kũmũcapture maũndũ marĩa ekire. No rĩu ame kũrĩa riko nĩkuo tarona, no nĩ ũrona makĩingĩrania nake riko na akĩhinga na akiuma na banga na agethamba moko na agoka akaingĩra main door tondũ nĩ ahotire kũmũtunya cabi na thimũ yake. Na tũgakĩhoya arĩa maraturutĩra wĩra tondũ tũrĩ onao gũkũ matikae kũgĩa na meciria mau ma gwĩkaga gĩko ta kĩu, ona angĩkorwo nĩ kĩ kaba kwaranĩrio na tũrauga akorwo amuohereire handũ na iye kĩrĩa gĩothe abataraga. Rĩu mbeca nĩ gwethwo ciethagwo kana indo nĩ gwethwo ciethagwo, no muoyo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka wa kũgũrĩka. So nĩ tũkũhoya ũrĩa wothe kũngĩhotekeka korwo ikĩongono kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ atongoria na aikari, kuona ti kĩa mbere mwandĩkani kũragwo nĩ mũruti wa wĩra. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Mũnyoro akĩũria andĩkani na andĩkwo gũikarania na thayũ na ũiguano. Tugerie gũikarania wega nĩgetha tukĩhota kũruta mawĩra marĩa tũrutaga, tondũ ona andũ acio no matũrutagĩra mawĩra maingĩ mũno, tũtwĩra macani gũkũ na no tũĩ ona no marateithia gũkũ. Na niĩ nĩ ndĩrutĩire tondũ nĩ ndĩrameraga ona tũgĩka campaign atĩ ona wĩra witũ ona tũkĩheana kinya indo ta basari no tũrĩ maconsideraga tondũ nĩ aikaria gũkũ na maica mao me gũkũ. Ũguo niĩ no kũria tũikaranie wega tondũ gũkũ nĩ gwitũ ithuothe. Tũgĩthiĩ kwandĩka andũ aya na tondũ tũtirĩkorwo tũtarĩ nao, nĩ wega kũmachunguzaga. Ona ũngĩthiĩ kũria wĩra handũ ũragio kana wĩna referee ũkũhota kuga nĩ akũĩ nĩgetha ona ũgĩthiĩ kwandĩkwo kambuni-inĩ ũkamenyekana. Maabitha a borithi no marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩnyona Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.